Hari ari mucemanio ndoro wa makiria tukura kwa Muthari wanja no waiguagwo muno gukira uria nie ndireka ate na undu wothe nginya wanja no uragio ukona ate nginya ngiruku gutuika ndasi ni gubangwo riu nyinge riu thaici wanja we ni athondekire maundu make no nie ndatigirwo o haria ndari hatiri undu ndeithikite ona kuria hatiri kindu ngiuga ati ndeithikite ati kana ngarugama hakuna venye o uria no gundi wakinya mere ndekuona ndio sawa ndire na uru Ngai no amenyereire o wega. Kwanza tabo tuthire ni kangoma ka ni kangoma ni kangoma na rito kangoma reumire ku rito ru ndahuragira Marehemu Sam Kinuthi ndari mundu wake wa bandi we kuria we ni akigeririe gutucokaniriria no ona hatiri kindu ndarihirwo wanja ndari aniona ki hakuna kitu alinipea hatiri undu ndateithikirie nginya umuthi mpaka wa leo riu ndirakimenya kai kiama giki MCSK kiama kia MCSK kiria marega gutetera andu ta ithui ni kiandikia nyimbo riu ndakiwe atiriri ndawe ndacino magibangite ringi andu ni megugiuka majikiriri kanyamu hote gwika ate riu nginya ndacio nyingi mararugamia riu nona riu ndateithika naki riu thi tikuharagana pi ndaiguire anga ni ngaruia maugire anga mena nganau anga ni marugamirie ngirigo riu ngaruia rokira hana na mutha ngaruia rokira hana igongona ria maina atiriri Joyce wa mama ndari arakuhurira ona thimu acha hatiri mundu uhurire onau waihuha Samido ti mundu uhurire matereire ngateithika ndaku kana magoka kuhotha mathiko-ini mako ogoe mundu uria kondu ni eke riu ndi muoyo MC Zaku ti guthukia MC Zaku ni kunjukiria aranjuki riu tigane MC Zaku ri andu ni mangiendete yona ndeto eno maragirio horo menyeke niki kama tarenda ndeithike andu aya kana ni atia una kena riro ri ungi arateithika hapo hivyo nimechini na Holy J. Subscribe to Holy J TV. Are you holy? Ndako nyitogani mwirori wa Holy J TV na Babs TV nitwacoka o ringi na nguhoya na njira giteo tutananjia interview wabe kwanza uto subscribe haria mwena wa YouTube, TikTok, Facebook, Instagram kodo guothe ne Holy J TV na Babs TV nigetha ukoragwo ukiamukira mohoro ota uria mareyumiria umuthi twina mundu ukoretwo akienyenyia industry na njira nene muno in the past 2 weeks twina Maina Kangoma kohana atia tutie kauru ni njitagwo Maina Kangoma tamba kwanza tutanathi na mbere utuhutirie karwimbo karia kara trend na karia karenyenyia industry muno karwimbo kau karathi wakinya mere ndekuona ndio sawa ndire na uru Ngai no amenyereire o wega merage macio mekire ucio ti uhoro ni ndamuheire Maina othe ona iguru ni ohere ni ndamuheire Maina othe ona iguru ni ohere gokau karwimbo kega muno gakoretwo gagitrend rwimbo rugitrend ri wari mwena uriku rwimbo ruru ni ndambirie kuigua ndeto ici ndi Mombatha kundu gwitagwo Kongowea yani ndaikaraga riu mutaa wakwa Kongowea Micomoroni riu kuu tugene Nyali Mombatha shughuli yari riko ku kuria no maundu ma kuina migithi kuu mikawa-ini haria honeka ya gwakinyire ati rwimbo rwaku rugituika turaruigwa kundu kungi well waja sarire ndwene marake ngoraga kuria Mombatha akenjira ndimuhe kamero ndika rwimbo ru rwakwa na chorus na tukikiaria na riu riria waja sari ainire rwimbo ru ri uguo ndamwandikeire ri andu rwiru rwakwa andu ni maruwe mbere to ru rwakwa ri na miaka 14 kwende rwahuragwo muno Inoro na kirianga na Coro na radio icio hinda gutiake na radio nyingi kindu 2010 riu namenya andu ni maruiguite riu maracoka maraigua nyingi roka na mundu ungi riu meciririe uria andunya rwimbo rwo riu ria andu nikio maraumirire marabuthururuka Maina Kangoma kwanza tabo tuthire ni Kangoma ka ni Kangoma ni Kangoma na rito Kangoma reumire ku rito riu ndahuragira ndarama ndaetagwo Marehemu Sam Kinuthi ndari mundu wake wa bandi ndari kahauni kanini riu ndathi bata andu makiuria ngita riu ona andu angita mangiatindire hau andu matinda makiuria kaya kamundu karia Kangoma riu uria augire Kangoma iyo ri ukire Maina Kangoma no ni iramaanisha kandarama kana karwimbo
ti kũgũrũka na ti caitani kwĩ andũ meciragia ingĩ nĩ kũgũrũka tondũ kũrĩa online andũ marauga rĩtwa rĩu nĩ ka ngoma caitani. aca ti ngoma ti caitani nĩ ngoma rwĩmbo kana ndarama. Tũcoke he rwĩmbo rũrũ rũra trendi waigua rwĩmbo rũrũ rũinĩtwo nĩ mũini ũngĩ rĩ he karĩko mwone nako nake? Well agorire Mombasa Wanja Asali na kĩnjĩra ndĩmune chorus na kĩrĩa na melody ya rwĩmbo rũu rwakwa. Rĩu ndamuna akĩnjĩra nĩ egũcoka eke atĩ ambange andehe mbeca later. Rĩu nona ũguo aumire rwĩmbo rwake rwavuma rwĩmbo rwokĩra ndarĩ andeha ndarĩ anjokerie mbeca. Rĩu ona rĩrĩ tũretĩtwo nĩ kuria haha kĩrĩa haha gũkũ Harambee ĩtagwo Harambee House. Kuria nĩ gũtũnyitithania tũtige tondũ rĩu mbara nĩ kĩhiũ andũ nĩ mambũrũrũkire mũno tondũ andũ nĩ moĩ rwĩmbo rũu macoka nyingĩ maigua nĩ rwainwo nĩ ũyũ haya macoka nyingĩ maigua ũyũ ndarĩ arandeha. Rĩu andũ nĩ marambũrũrũkĩte mararehete thĩna mũno. Tamba ũnjĩre mwathi wa obici ya Moses Kuria rĩ a Kenya na mafans aku nĩ metereire mũno na nĩ makenete mũno tondũ meciragia nĩ mũcemanio ũgũkorwo na umithio maybe uma hau nĩ gũkorwo maybe wĩna mbeca ũhetwo ũrĩhĩtwo scandal icio ciothe andũ acio matakũrĩhire tondũ nĩtuonire hau mwanyitana moko hau na ta mwaerewana na Wanja wathire atĩa? Reke ndĩgĩkũhe ũhoro rĩu. He ũhoro. Rĩu niĩ tũgĩthiĩ kũrĩa rĩ ithuĩ twathiaga mũcemanio witũ na ũrĩa na Mutha na CS no tũtiamenyaga kana Wanja nĩ aro kumbe nake Wanja nĩ egwĩtĩtwo henga ndagĩtagwo Mbote anga nĩyo ya organizer maũndũ marĩkũ no rĩu Mutha matiatwĩrĩte kana tũracemania na wa ithuĩ twaonganĩire kwa Mutha. Rĩu rĩ no menya rĩu haha CS rĩu nĩ ũkĩũĩ akĩrĩ ona gĩtĩo gĩake. Rĩu hau tũtingĩahotire kũmbicana kana kĩ tondũ CS nĩ emphasizaga mũno ũhoro wa tũnyitane. We Kuria we nĩ akĩgeririe gũtũcokanĩrĩria no ona hatirĩ kĩndũ ndarĩhirwo Wanja ndarĩ aneona kĩ hakuna kitu alinipea hatirĩ ũndũ ndateithĩkirie nginya ũmũthĩ mpaka wa leo. Rĩu ndirakĩmenya kaĩ kĩama gĩkĩ kĩama kĩa MCSK kĩrĩa marega gũtetera andũ ta ithuĩ nĩ kĩandĩkia nyĩmbo na ciama ici cia aini tondũ rĩu nĩ ta kuga andĩki a rwĩmbo rĩ gũtirĩ handũ nginya tũratambũrwo nginya nĩ ciama kana nĩ nginya nĩ thirikari. Ũrĩa artist ũrĩa waina rwĩmbo nĩwe ũratambũrwo no ũcio mwandĩkĩire rwĩmbo rĩ hakuna mahali anapatikana. Wathi wa obici ya Moses Kuria rĩ tweciria nĩ wateithĩka mũno na tondũ harĩa ntuonire mwanyitana moko na Wanja Asali tũgĩciria nĩ mwanina mbara Wanja Asali nĩ akũrĩha. Gũteithĩka kũ ithuĩ ona tũgĩthiĩ kũrĩa rĩ twathiaga mũcemanio tuonane na Mutha tuone ũrĩa gũteithĩka no rĩu niĩ ndiamenyete atĩrĩ kana hena mũbango ũngĩ warĩ ho tũcemanie nginya na Wanja kũ rĩu ithuĩ twagonganĩire kũ no rĩu harĩa rĩ mũcemanio ũndũ wamakirie rĩ tũkũra kwa Mutha rĩ Wanja nĩwe waiguagwo mũno gũkĩra ũrĩa niĩ ndĩreka atĩ na ũndũ wothe nginya Wanja nĩwe ũragio ũkona atĩa nginya ngĩrũka gũtuĩka ndaci nĩ gũbangwo. Rĩu nyingĩ rĩu thaa ici Wanja we nĩ athondekire maũndũ make no niĩ ndatigirwo o harĩa ndarĩ hatirĩ ũndũ ndeithĩkĩte ona Kuria hatirĩ kĩndũ ingiuga atĩ ndeithĩkĩte atĩ kana ngarũgama hakuna venye o ũrĩa noguo ndĩ vile onakĩ. Ũgĩthiĩ mũcemanio ũcio ndomenyaga Wanja kũ? Aca niĩ nderirwo atĩ Mutha nĩ ekũtũmanĩte thiĩ. Rĩu niĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nderĩtwo atĩ kana nĩ tũracemania na Wanja kana ũndũ ta ũcio no. Rĩu ndathiĩ Wanja twaonganĩire nake kũu rĩu Kuria agera gũtũnyitithania no ndiona hatirĩ ũndũ ndateithĩkire. Rĩu ona mũcemanio ũcio rĩ ndionire wĩna niĩ mwena wakwa kuna tirĩ maciaro. Rĩu ndakĩoya atĩrĩrĩ ndawe ndaci ĩno magĩbangĩte rĩngĩ andũ nĩ megũgĩũka manjikĩrĩrie kanyamũ hote gwĩka atĩ rĩu nginya ndaci ĩyo nyingĩ mararũgamia rĩu nona rĩu ndateithĩka nakĩ rĩu thĩ tikũharagana biũ. Apart from ndronire MC Zaku nĩ araririe na arauga atĩ he mbeca heirwo na agĩkũgũrĩra thimũ. Apart from thimũ hatirĩ ũndũ ũngĩ ũrateithĩkire? Hatirĩ ũndũ ũngĩ no thimũ tu. Niĩ ndaumire na thimũ kwa Mutha thimũ ĩno ndĩrahingũrire YouTube na igongona rĩu rĩ rĩrabangĩtwo rĩ rĩretagwo The Great Mchongoano. Ona rĩu mchongoano ĩyo yabangagĩrwo hau no rĩu ndiacokire ndĩtayarĩ rĩ ndiĩ kana yakĩrĩ mũtego ya kũngũithia kana nĩ atĩa tondũ mabangire magĩcoka nyingĩ
orere andu meharĩirie orere rĩu yatango nginya ona ithuĩ twamĩtangathithia twang'ang'ana rĩ nyingĩ wa oro Basandeni nĩ arũgamio rĩu andũ rĩ rĩu ona andũ maonire Maina nĩ atuĩkire wa maheni aratwĩra kwĩna igongona rĩu nyingĩ anga nĩ marũgamie rĩu andũ materewaga maũndũ narua kana ũrĩa kũrathiĩ rĩu niĩ ndĩna stress ndĩraigua ndĩna thĩna igongona rĩu kũrathire atĩrĩra kanjũ nĩ kũru rĩu niĩ hau rĩ ndirĩ ndĩramenya ndirĩ ũtheri-inĩ nginya ũmũthĩ niĩ ndaiguire anga nĩ Ngarũiya maugire anga mena nganau anga nĩo mau marũgamirie ngĩrigwo rĩu Ngarũiya rĩ Ngarũiya arokĩra hana na mutha Ngarũiya arokĩra hana igongona rĩa Maina anyway rĩu ndĩna pressure ndĩna stress. Apart from Wanja Asali hena mũini ũngĩ ũkoretwo in the limelight wandĩkĩire nyĩmbo nyingĩ mũno nĩageretie gũkinyĩra maybe after story no kwĩyumĩria aca hatirĩ mũini ũngĩ ũnginyĩrĩte thutha ũyũ tiga rĩu wanja rĩu gĩtiribũ kĩu na ngĩona Wanja thaa ici ndiraigua kĩaria atĩrĩrĩ Joyce wa Mama ndarĩ arakũhũrĩra ona thimũ aca hatirĩ mũndũ ũhũrĩire onau waihũha Samido ona Samido ti mũndũ ũhũrĩire na matirarĩ andũ ene ma ũhoro ũcio nĩ wa ma andũ acio kwanja Joyce ndũire mũthondekagĩra nyĩmbo akuna tirĩ ũndũ mekaga atĩ rĩu we ũrona hana atĩ ũguo nĩguo njĩgũkorwo ngĩikara niĩ njikara maica mene maica mau njikaraga timo makwa no rĩu rĩ ũngĩka atĩa akorwo nĩwe ũngĩka atĩa rĩu ũrona ngĩyumĩria kuga tondũ aya kwanja matiendaga kũmenyeka kana nĩ matungagĩrwo nyĩmbo rĩu mendaga atĩ kuga atĩ na hĩndĩ ĩyo rĩ ũrĩa wamwandĩkĩire rwĩmbo rũu nĩ aramenya ndaracugurika nake niĩ ũreciria korwo nĩ niĩ tuge rĩu tawe nduĩka gathima gakwa nĩho ndĩrĩgĩraga ona ũngĩtindaga ng'ong'o rĩu ingĩ kwanja ingĩ invest nawe tondũ ndĩramenya ndĩ nawe rĩu hatirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩka atĩ no rĩu rĩ kũndekania ũguo kũndekereria mĩaka no ĩrathiĩ no ĩno matereire ngateithĩka ndaku kana magoka kũhotha mathiko-inĩ mako ogoe mũndũ ũreka ũndũ nĩ eke rĩu ndĩ muoyo tigũka atĩ mũndũ akuonĩra oka gũteng'era Maina rĩ wapi kuna kitu kama hiyo thaa ici mũndũ ũmwe nĩguo endaga gwĩka atĩ ĩka ũrĩa ũreka thaa ici mũcemanio-inĩ ũcio rĩ bado hena kaũndũ werĩirwo nĩ makinya marĩkũ moetwo nĩgetha ũkorwo ũgĩcutĩrwo video ingĩ na audio ingĩ nĩ Musa CS rĩu rĩ niĩ ndaiguire korio ũhoro wa mũndũ wa kamera wako ndikana kũrĩa kwa Mũigai wa Njoro rĩ mũndũ ũrĩa kana nĩkũ kwa etagwo Gatutura gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩoetwo nĩ CS kuhakikisha ũguo augire nĩ egũgũteithia kũruta video na audio thutha ũyũ rĩ gwatuĩkire Mbote rĩ he mũndũ nganda wetagwo Mbote anga nĩwe ũgũtũmwo eke maũndũ wantu rĩu namba ya Mbote ndirĩ ndĩragĩa maugĩte nĩ megũcontact Zaku MC Zaku rĩu niĩ kaĩ no gweterera ndĩgetere hatirĩ ũndũ nyonete no rĩu aya kwĩna Kenya marani promise angĩ nginya na gũkũ nja menja nĩ marani promise nĩ megwĩka 1 2 1 2 kaigua mũndũ wa promise nĩ gũkwera video thikũ cigana ũna ndĩbange ũguo koguo nĩ ndĩramenya ndĩna mwĩhoko atĩ Kenya nĩ mekũnyitĩrĩra na nĩ ngũrũgama ona aya mahũra kana mandeki ona mandekereria nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ wa Kenya nĩ mekũrũgama nani na nĩ mekũnyitĩrĩra koguo thaa ici wĩna nyĩmbo ciho cietereire tu kũrekondwo ona ndĩna nyĩmbo nginya ona ndĩna nyĩmbo already ndarekondete citwaraga studio ciakwamire kũu nĩ mbia ndiagĩte album ta 4 ndekondete nĩ hũre ngita nĩ njega takĩ nĩ kũria njega takĩ rĩu cikwamĩte kũ na ndĩna ingĩ rĩu audio already ndĩnacio rĩu album ĩno ya rwĩmbo rwa Kinyamere rĩ album ĩyo yothe nĩ nyĩmbo 12 na citirĩ mbica rĩu nona rĩu rũrũ twekĩra mbica Ngai ateithia rwone mbica ona ici ingĩ nĩ ngũkanjĩkĩrĩte o kahora na nduta iria ingĩ ci studio na nyingĩ ndĩna ingĩ ci mabuku bado na ingĩ ndĩrandĩka nĩ nyingĩ mũno Akenya no ndĩmũhoe tũrũgame na mũthuri ũyũ nĩ akoretwo anyitĩrĩire industry na njĩra nene mũno nyĩmbo nyingĩ cia nyĩmbo ici tũraigua cia Gĩkũyũ ciandĩkĩtwo nĩ mũthuri ũyũ tũngĩtuĩka kũmũsupport no tũkorwo tũteithĩtie industry ĩno na njĩra nene mũno Maina Kangoma Maina Kangoma rĩtwa rĩu tũrĩmenyete gũkũ nĩ ũndũ wa njamba ĩmwe ĩretwo MC Zaku the critic officer MC Zaku nĩwe watũmũrire ndeto ĩno ndĩ Mũmbatha
Niĩ ndiamenyaga nĩ kwĩrwo nderagwo he ũhoro ndũgĩtuthũkire na gũkũ kwa YouTube. Na rĩa mbere ũkĩmũhũra kwanza ũkiuga nyĩmbo cikuma ta gĩthũkũ. Ndanjĩrĩte wega ũrĩa kũrathi kũrĩa gũkũ kwa online. Rĩu ndacokire kũmenya thutha-inĩ. Rĩu gũtuĩka nyingĩ Nairobi gũkĩrehe thĩna ĩrambindire nginya MC Zaku makĩhang'a nginya tondũ ndiarĩ na thimũ. Rĩu namba iria ciothe ndahũthagĩra na kũu rĩ magabuata nyingĩ mahũrĩrwo makaigua ndironeka mũrũ. Rĩu harĩa ndanyitĩkĩire rĩ nĩrĩo ndokire Nairobi. Rĩu ndoka Nairobi ndokire direct tũkĩona na MC Zaku na nĩrĩo twekire interview ĩrĩa ndauma nĩ Mombatha ũguo nĩyo yarĩ interview ya mbere na MC Zaku. Ndeto nĩ cirario gũkũ online atĩ MC Zaku anga nĩwe aragũthũkĩria ndaragũthondekera. Hey, no ũcio ũrauga ũguo MC Zaku ti gũthũkia. MC Zaku nĩ kũnjũkĩria aranjũkĩria. Rĩu tigane MC Zaku rĩ andũ nĩ mangĩũĩ ndeto ĩno maragiria ũhoro menyeke nĩkĩ kana matarenda ndeithĩke andũ aya kana nĩ atĩa. MC Zaku nĩwe watũma andũ mamenye ũhoro ũyũ. Mũndũ nĩ atige kuuga atĩ MC Zaku nĩ arangũithia. MC Zaku arangũithia nakĩ? Eti kũnjũkĩria aranjũkĩria. MC Zaku na tarũ tigane MC Zaku nĩingĩre na thimũ ĩno ndĩna. Ndingĩrĩ nayo. Ona andũ maũndũ maya matingĩmenyete. Andũ acio maranjĩrĩra nĩ mekũnio korea nginya na kuma mũrũmo na kũna kũrĩ matingĩmenyete ndeto irĩkũ. Mangĩndeithia ona niĩ ndũgame rĩ ũhoro wa thira ona kena rĩrĩa ũrĩa ũngĩ arateithĩka. Tiga kũhũra atĩ ũrĩa ũngĩ nĩgetha thĩne biũ ahwererekere biũ. Kena rĩrĩa arateithĩka. Andũ agadia katu makoo mahana atĩa. Tukĩrĩkia Maina rĩ tondũ nĩ ngũgwetha rĩngĩ rĩ ndaci nĩ ĩragĩkanjirwo wĩna mĩbango ĩrĩkũ? Rĩu rĩ nĩ ndĩrabanga ũrĩa tũgwĩka launch ya rwĩmbo rũu. Nĩ tũkwĩra andũ ona mĩbango ndĩraria na andũ. Kũrĩa tũgwĩkĩra launch ĩyo nĩ tũgeta andũ moke manyitĩrĩre. Koguo meterere tu mĩtambo-inĩ yo ũguo nĩ tũkuga mĩbango yaiganĩra arĩa marabanga rĩ nĩ tũkũmera nĩkũ na nĩrĩ. Nĩ gũtwĩrĩra harĩa online ndĩrona thaa ici wĩna gathimũ harĩa wĩ social media ũru mũno. Rĩu ndirakĩgĩire gathimũ rĩu social guothe YouTube, Facebook. Rĩtwa nĩ Maina Kangoma. Maina Kangoma guothe nginya na kũrĩa ĩtagwo tũciĩtaga atĩa Twitter kana nĩ Twitter na TikTok. YouTube. Guothe YouTube, TikTok. Facebook na Instagram na Twitter. Icio ingĩ rĩu ciothe na kũu ciothe nĩ Maina Kangoma na Maina Kangoma. Tũgĩthiĩ na mbere ũguo nĩ ngũgwetha rĩngĩ na rĩrĩ tondũ rĩngĩ no hakorwo na mũndũ wa wendi mwega rĩ ũngĩenda kũnyitĩrĩra ndikaire wega ndũĩ kaba kwarima ndikaire wega. Niĩ mũndũ ũngĩhutio wa wendi mwega anjikĩrie onongorwo no kanyamũ onongorwo no kanyamũ karĩa mũndũ ekũhota karĩa Ngai ekũmũrathima nako nĩ gakũndeithia. Kĩndũ kĩu kĩnini gĩaku rĩ nĩ kĩnene mũno harĩ niĩ. Kau kanini wona tarĩ kanini harĩ kĩnene mũno harĩ niĩ. Namba yakwa nĩ 0725 322 844 0725 322 844. Nĩtũkũmĩkĩra haha mwĩroreri nĩ ũkorwo ũkĩmĩona ona interview ĩkĩanjia. Mwĩroreri tũkorwo tũkĩaranĩria na Maina Kangoma, the trending Maina Kangoma. Anjĩra nĩ Kangoma ti Kangoma. We mwĩroreri ũkoretwo ũkiuga nĩ Kangoma ga caitani nĩ Kangoma. Na nĩtũgũkorwo tũkĩmwetha rĩngĩ tũkorwo tũkĩaria maũndũ marĩa megũkorwo makĩyumĩria. Niĩ njĩtagwo Holy J HOLY space JAY kũrĩa mwena wa YouTube, TikTok, Facebook, Instagram guothe. Na twĩna Babs TV kũrĩa mwena wa YouTube, Instagram, TikTok, Facebook guothe. Ũngĩtuĩka wa gũtũrũmĩrĩra kũu guothe no tũigua tũkenete mũno. Na bado Maina Kangoma ũmũrũmĩrĩre social media-inĩ ciake ciothe bado. Kabisa.